We have had many questions which our team have been able to answer. And I'm happy to inform the country that the religious leaders have agreed to support the rollout of Maisha number. This is in addition to other meetings, other public participation meetings, and I'm happy to report to the country that we have had 698 public participation forums across the country, supported by our national government administration officers. We have had forums in all the 378 sub-counties across the country. And this is in a bid to have more buy-ins, this is in a bid to engage more, to sensitize the public more, because issues to do with identity are cross-cutting, and they involve many stakeholders. They involve many partners across the board. And I'm happy to report that we have had engagements with the civil society, the private sector, the media, development partners, the business community, Ngao, and many other persons who are engaged in the digital identity ecosystem. We have agreed with the government that in the new system there will be no vetting for Muslims or the border communities, and our children are going to get their birth certificate the same day when they are at the same hospital the same day, and therefore the issue of vetting has been a thorn in the flesh for Muslim community in this country, and we have raised this issue with the department, with the ministry, and therefore we are going forward. I think the process is going to assist us and is going to curb, and there's not going to be more vetting for border communities and Muslim communities in the new system. Aya tugithie na mbere urumwe wa mabũrũri ma Rũraya EU nĩ ũhete Kenya ciringi bilioni 11.4 harĩ gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, mwathanĩre mwega oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngirimiti ĩno ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua na President wa European Commission Ursula von der Leyen mũciĩ-inĩ mũnene wa Brussels kũrĩa bũrũri-inĩ wa Belgium, na mbeca ici cigĩtanywo kũhũra njeki tabarĩra honge-inĩ citiganĩte cia thirikari. Rigathi arũgamĩrĩire President William Ruto thĩinĩ wa kĩgomano kĩa Global Gateway Summit na kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ European Union kũrĩa bũrũri-inĩ wa Belgium, which will be realized through the outlined priorities for the multi-annual educative program 2021 to 2027. This collaboration marks a pivotal stride towards a brighter future for the Kenyan people. As we implement the Global Gateway, we are confident that sustainable development, security, and prosperity will rightfully take center stage in our development cooperation narrative going forward. This underscores the strong shared vision for a partnership that is best for our people and planet, and a future where our nation transitions into a green economy, prioritizing environmental sustainability. The EU's commitment is not just a partnership, it's a beacon of hope for a better, more prosperous Kenya. I reaffirm our collective dedication to this partnership. Together, we strive towards a future where the bonds between Kenya and the European Union continue to flourish, bringing about positive change and shared prosperity. Aya cio nĩ Rigi G agĩkĩamũkĩra kĩgĩna na ningĩ gũcokeria mabũrũri ma European Union kana EU nĩ ũndũ wa mbeca icio bũrũri wa Kenya ũkĩamũkĩrĩte. Tuthie na mbere na family imwe kuma kũrĩa mwena wa Keno Murang'a nĩ ĩrarĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao na one thutha wa gũkua thutha wake kũgũthwo nĩ thitima. Kwĩrĩkanĩte mwana ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 2 ahutirie waya cia thitima na thutha ũcio agĩcoka agĩkua. Rĩu mũingĩ ũgĩũkĩrĩra kambuni ya Kenya Power makiuga atĩ nĩ yagĩte wĩigĩrĩrĩki harĩ ũtambia wa thitima mwena ũcio, na rĩu nĩ morĩtie makorwo magĩtambia thitima ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩraũrĩirwo thimũ ndĩ wĩra na ndĩrakorwo ngĩmenyithio mwana nĩ atuĩka wa kũgũthwo nĩ thitima. O hĩndĩ ĩyo ndĩratuĩka wa kuma wĩra-inĩ na ndĩranyũka ndĩracemania nao mathiĩte thibitarĩ. Hau nĩyo ndĩrathire thibitarĩ tũrerwo mwana nĩ arĩkia kũhurũka, na kuma hau tũrandĩkĩrwo marũa tũrathiĩ borithi
turandikithia statement nä gå koretwo gå kä oneka mä tino handå na mä tino ä yo nä ndä rona nä mä tino ä ngä hota kå gitä rwo nä tondå waya ici cia thitima nä ciagä rä irwo nä gwä kä rwo hanene kana ciä kä rwo handå iga igå rå na nä getha tå gerie kå gitä ra handå ha å ndå gwä kä kaga tå gacoka kå gä aga na kä eha thutha-inä. Waya ici cithä må no na waya ici kå ndå kwä na ciana na må ndå akä te mburoti ä no rä ndakä te ikarage akä te getha ä komboragwo andå maikarage må ndå athiä kå hanga mä hang'o ake agacoka ethera ciana ciake nä å horo wä kä hana å horo må ru handå ha gå thiä kå hanga å coke na thayå å gakora mwana waku nä atuä kire wa gå thiä nä å ndå wa andå marutä te wä ra må ru tarå na meri ĩtatũ ti mĩthiru kuma rĩrĩa cianyitanĩte nĩ ũndũ wa rũhuho na cigĩtũcina indo ndĩ ũmwe ndahĩrĩirwo nĩ indo thĩna ũyũ wothe nĩ wa Kenya Power tondũ nĩo maũthĩtie na nĩ monaga ti kuga mationaga nĩ monaga thĩna ũyũ wothe so nĩ kĩũthio mena kĩo mabatiĩ gũkorwo marũngĩte waya ici kana mekĩre content tondũ korwo irarĩ content itingĩraninire. Riboti ya kĩeha hau mwana kũra nĩ ũndũ wa thitima. Anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nao nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa arutwo gũkorwo magĩkĩra uniform cihanaine thĩinĩ wa mathukuru mothe gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte atĩ nĩ ũkũgayũkania mũingĩ kuma kaunti-inĩ ngũrani. Oho nĩ mahinyĩrĩirie atĩ uniform iria ciĩkĩragwo nĩ arutwo thĩinĩ wa thukuru nĩ citeithagĩrĩria gũkũrana arutwo rĩrĩ ambunge nao no marathiĩ na mbere na gwakĩrĩria rĩendekithia rĩrĩ rĩa uniform ĩmwe. Kuma rĩrĩa gĩthomo kĩambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ o thukuru ĩkoragwo na uniform mwanya nĩguo gũkũrana arutwo nĩ a thukuru ĩrĩkũ. Manginya hĩndĩ ya mũthũngũ tũtagĩte wĩyathi mũno uniform ĩtũmĩkaga kũrehe discipline kũrehe tradition cia thukuru na mũno kũrehe ũigananu. No ihinda-inĩ rĩrĩ mbunge nĩ ĩrarĩrĩria rĩendekithia rĩa arutwo othe bũrũri-inĩ gwĩkĩraga uniform ihanaine ũndũ ũrĩa anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo kuma kaunti ya Embu mareganĩte naguo makiuga ngũrani harĩ nguo iria arutwo mehumbaga nĩ iteithagĩrĩria gũkũrana mũrutwo nĩ wa thukuru ũrĩkũ ũndũ ũngĩhanĩka. It is important to know that schools have their uniqueness through the uniform even when it is a public sector. It's not easy to wish away the uniform of a school. Even giant schools in Kenya, the traditional schools in Kenya, they find some uniqueness and some culture and traditions within their uniforms. It can also be a good way of monitoring aspects of discipline, like when learners close schools. Imagine all learners are in a similar uniform and they are in discipline aspects. We have seen all these things in this republic. How are you going to control it? Mũtongoria wa mathukuru ma andũ kĩũmbe mwena wa Embu James Kariuki augĩte rĩendekithia rĩao kaunti gũkoragwo na uniform mwanya nĩ rĩkũgayũkania bũrũri akiuga harĩ bata mũingĩ gũkuruhanio na mawoni mao gũthikĩrĩrio. Nĩ wega gũ strengthen tradition ya uniform gũkĩra combine uniform tondũ ona tukauga county ciothe ikorwo na uniform nĩ gũkũgĩa ũndũ wa ũkabira tondũ county citũ nĩ setup ya ũkabira kĩoguo ona tukauga atĩ ciana irĩkĩraga uniform ya county tũgũkorwo tukiongerera maguta mũrimũ wa tribalism thĩinĩ wa bũrũri. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Millbrook Masimugo nĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩ aciari akĩmoria magitĩre ciana ciao na kũmathomithia maũndũ ngũrani mĩciĩ-inĩ ma kũmaguna mũtũrĩre-inĩ ihinda rĩrĩ marĩ rutha rwa mĩeri ĩrĩ. Wakwa nĩ kwĩra aciari mũmenyerere ciana mwaka ũyũ taruzi nĩ twavinga cukuru mĩeri ĩrĩ mũmenye ũrĩa magwĩka no mũkĩmenyaga ũrĩa mũgwĩka wakwa vakuĩ na Millbrook nĩ tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo camp kũrĩa mũkũreta ciana mĩthako kana kũthoma kwina kana arts and craft kĩndũ mangĩũka meke wa mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV Gitau wa irĩma wa Mũthũi. Naguo ũrĩmi wa mũhĩa kũrĩa mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũhĩmbĩirio na njĩra nene nĩ arĩmi aingĩ na kũrĩ arĩmi aya rĩu nĩ mambĩtie kuona umithio wa ũrĩmi ũyũ. Arĩmi aya rĩu marendia mũhĩa wao kũrĩ kambuni iria cithondekaga njohi na thogora mwega na kũrĩ arĩmi 1,500 a mũhĩa thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ mendirie mũhĩa tani 330 na gũkorwo magĩthũkũma ciringi bilioni 15.8.
Gavana wa Kirinyaga Anwa Iguru kuheana mbegu kilo 3,000 cia muhia kuri arimi 800 mwena wa Togonya kaunti-ini no cia kuhanda kimera-ini giki. Urimi uyu wa muhia ni wambitie kuguna arimi aya gicigo-ini giki kiria kigomagirwo ni wagi wa mbura ya kuigana. David Muse ni murimi wa muhia mwena wa South Gariama na kimera kihituku mugunda wake wa eka 40 wamuheire kilo 20,000 cia muhia, akiuga riu nionete umithio munene na mugaro na mimera iria ingi kuria muhia utarabatara wira muingi. Yambiria kurima mubia ndiamenyaga mubia no utware mundu mbere ndathire ngibewa mbegu ici ni mburi wari ndoka ndabanda mubia ni tutwaranite na wega na ndirona ta nditiga urimi uyu tondu ndu wa mbere ona mbura ya nyiba mubia ni urakube maketha mubia umbere gukira mbembe tondu igitara mbembe riu kilo 25 koguo no ika mathabu ma maketha ma mbembe na mubia umbere muno no tina cost nyingi ta mbembe. John Mwai aragethire kilo 2,000 hari mugunda wake mwena wa Ngurubani akiuga hau kabere thina munene urari thoko ya muhia no riu kambuni cia njohi iramagurira na thogora mwega. Minjite ndarikia kugetha andu aka MPR no guka mokire magikua muhia wakwa na ndeka mathabu tondu mandeha na kilo imwe na ciringi 48 ndeka mathabu acio ngiona ndingiringanithia no horo urimi wa mbembe. Mwena-ini wake gavana wa Iguru ugite muhia ureka wega kundu kuria kuri na mbura nini na urakura na ihinda ria mieri 3 riu akiuria arimi kurima mumera uyu na mweke wa thoko iria iri kuo kuma kuri kambuni cia guthondeka njohi. Koguo twina kilo 3,000 kilograms iria tukube arimi murendo kwa gukorwo na andu 230 beneficiaries na asumange magukorwo maumite mwena wa Nyangate, Mutithi, Kangai, Karete na kwena miena ya Gicugu. Murugamiri munene wa kambuni ya uthondeki wa njohi ya EABL Job Gathigi augite kaunti ya Kirinyaga niwe tongoretie hari urimi wa muhia na nikio mambiriirie kandarathi na arimi kugura muhia wao. We started the project last season and we managed to enroll around 1,500 farmers, but demand is so huge. We require 40,000 metric tons every year of sorghum. So if we can get a percentage of that from Kirinyaga, I think it would really benefit both our people. Our farmers have benefited from 15.8 million. Now we want to extend that acreage. Harini Kameme TV retwera kwa ni Bataru wa Mwagi. Thegio Bataru wa Mwagi na nguririkanie mohoro maya no mamukire kuhitukira Facebook ito ya Kameme TV Kenya kana ya kwa mundu kiumbe ya Gishimo Joseph. Tugithie na mbere ni ati arutwo makiambiriria rutha rwao rwa gutiriha tamu ya gatatu riu aciari ni moritio gukorwo magikirira muno makiria kugitira ciana ciao na niguo matikeingiranie na mitugo miuru ihinda riri megukorwo miciri tana riri rikitio ni Commissioner wa Laikipia uria wekaine ta Joseph Kanyiri. Thutha wa gutiriha tamu ya muthia arutwo megukorwo mari rutha kwa ihinda rikuhiriirie ciumia 10 kibarua kia kumurika mithire yao rigigitigirwo aciari. Akiaria hindi ya uhandi miti thukuru-ini wa Liki Mixed Day Secondary kaunti-ini ya Laikipia, County Commissioner wa kaunti ino Joseph Kinyua nieteterithitie bata wa aciari hari gukuruhania ciana ciao na maundu mangi maguna niguo matikaguciririo ni uhuthiri wa dawa cia kulevya. Kuwa ni bora wazazi kujua mahali waliko wanafunzi wao ili wakajua watoto wao wanajihusisha na mambo muhimu kwa familia, kwa maisha yao, ili wasije wakapotea kujihusisha na mambo na mihadarati au uraibu wa aina yoyote. Kanyiri ugete aciari niyo mabatie gukorwo muhari-ini wa mbere hari gutigirira rucio rwa ciana ciao ni rwagacira. Siku hizi kuna makundi ya waharifu, makundi ya magaidi na magengi, ili hawa watoto wasije wakajiingiza kwa makundi kama haya, manake likizo itakuwa kubwa. Ni vizuri wazazi wawape kazi na wahusishe katika yale majukumu ya nyumbani. Sheria inakubali watoto washirikishwe katika majukumu ya nyumbani, na hiyo ndio kitu tungependa kuona, sio watoto ambao ni wa shule zetu. Uhuthiri wa dawa cia kulevya wohi wa nda cia gatene ni mamwe ma maria macungiririe arutwo amwe gutiganiria mathomo mao, arutwo makihinyiririo metheme ciiko ingithararia githomo kiao. Tungependa wakaingia kwa mtihani na wale wa kidato cha 4 iwe wakashika pengine ujauzito, kuna hatari.
Pia wale wa darasa la 8 wakaingia katika mitihani ambayo itatatiza kujiunga na kidato cha kwanza. Hivyo basi wazazi wachukue hilo jukumu. Tuthie na mbere na kurumirira kuhitukio kwa mutaratara wa watho wa wĩigithia kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Riu kaunti ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũgunĩka na ũthii wa na mbere kuona iganda nyingĩ nĩ cigũkorwo cigĩthondekwo mwena ũyũ, na ningĩ mũno makĩria kuria mwena wa Thagana. Ona iganda ici ciahingũrwo, arĩmi kuma kaunti ĩno nĩ megũkorwo makĩona kũndũ gwa gũtwara magetha mao na marĩa gwa kahinda karaya matakoretwo makĩmateithia. Hindi ya kwarĩrĩria mutaratara wa wĩigithia wa mwaka wa 2023 bunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga, muoroto arĩ kũgacĩrithia wonjoria kaunti-inĩ ĩno na njĩra ya kwambĩrĩria iganda. Munini wa spika Jinaro Jamumo augĩte harĩ mutaratara ũyũ marorete maũndũ marĩa megũkorwo makĩguna mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga, makĩria waki wa ceceni ya iganda mwena wa Thagana. Nituona mawira maria tugukorwo tukibangira budget andu a Kirinyaga tukumateithĩrĩria namo. Barabara ni turorete, maundu ma ngirigaca ni turorete, muno mai ni turorete, tugacoka tukarora nyamu itagwo industrial park kule Sagana na IPZ. MCA wa Gariama Daniel Muriithi Kĩbĩnga augĩte gũthundũrwo kwa iganda mwena wa Thagana gũkũguna arĩmi kaunti-inĩ ĩno, amu nĩkuo megũkorwo magĩtwara magetha mao. Na twacoka twabĩtũkia nginya mbiro ya KIDA iria gukorwo igikitira industrial park kuria industrial park na IPZ kwa tuko establish iganda nigetha arĩmi aitũ mahote gukorwo makorwe ni marahota gukorwo na value additions in their product na mahote gukorwo ni mekũgĩa na product na magĩe na mbeca mũhuko, tondũ thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza nĩrarora mũrĩmi na nĩkamũrora na njĩra nene, na nĩkĩo thirikari ya Kirinyaga County izongoretwo nĩ gavana witũ wa Mũmbi wa Igũrũ na assembly nĩtũnyitanĩte nĩgetha ku-ensure that has been established. Mwena-inĩ wake MCA wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki Sedi augĩte megũkorwo makĩongerera aruti a wĩra gũtigĩrĩra kũrĩ na ũtheru mataũni-inĩ. Nĩtwagweta nĩtũkwenda tuongerere aruti ma wĩra. Nĩtũrona taũni citũ itirathera wega na ndĩ chairman wa environment. Nigetha tukorwo na standard njega ya ũtheru, nĩkĩo tũraigua nĩtũrenda tuongerere rimba kũu thĩinĩ wa environment nigetha taũni citũ ithere. Thutha wa bunge ya kaunti kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ, rĩu wetereire gavana wa Igũrũ gwĩkĩra kĩrore. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Haya, thengio Wainaina wa Kĩarie, na tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩrugũria thimũ cia raithi mũthemba wa smartphone na iria cirĩthondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ riboti iheanĩtwo nĩ minista wa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ Eliud Owalo, na ũrĩa ugĩte atĩ ũrugũria wa thimũ ici ũkahanĩka tarĩki 30 mweri ũyũ, ũnyitanĩri na kambuni cia ũkinyanĩria harĩ gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa kũhotithia mũingĩ gũkorwo makĩamũkĩra motungata nĩ kũhĩtũkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Tarĩki 30 mweri ũyũ, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo kũrugũria ũthondeki wa thimũ cia raithi mũthemba wa smartphone gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo augĩte ũyũ nĩ ũndũ gũteithĩrĩria andũ aingĩ kwĩgwatĩra thimũ na njĩra ya raithi, amu thogora wa thimũ iria ciumaga nja wa bũrũri nĩ wambatĩrĩte mũno. We are talking about local assembly because the cost of importation of these handsets is prohibitive. Prohibitive in the sense that it attracts logistical expenses. Prohibitive in the sense that it attracts duties. Prohibitive in the sense that there has to be a markup margin for the retailer. So what we are saying as government is that to eliminate all those costs, attendant costs, let us do local assembly so that we bring down the cost of the devices. And I'm happy to report that in another 1 week, actually specifically on the 30th of this month, His Excellency the President will be launching the first set of cheap, smart, enabled telephones in the Kenyan market, going for a unit cost of about $40. Owalo augĩte ũthondeki wa thimũ ici gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgũteithĩrĩria mũingĩ wothe kwamũkĩra motungata ma gĩthirikari kũhetũkĩra nenda cia kĩrĩu, kuona kũrĩ andũ aingĩ matarahota kwĩgwatĩra thimũ cia smartphone. To make government paperless because everything will be digitalized. And if that's the case, we should also be able to turn Kenya into a 24-hour economy.
so that we can work for 24 hours from the comfort of wherever you are. Owaro aheanite kiraniro giki hindi ya kuhingura kigomano gia thiku ithatu gia kimabũrũri kigie uthuthuria university-ini ya St Paul mwena wa Limuru kuria uritie mathukuru ma university kunyitanira na thirikari kuhitana na ucenjia wa riera hamwe na mitambo ya ukinyaniria wa kiriu. This conference will serve as a platform to bring together experts from different disciplines to discuss and explore new ideas, strategies to solve the multitudes of challenges that are posed by climate change and sustainable development. Niguo guthondeka mieke ya mawira na kugacirithia wonjoria wa bũrũri makiria, Owaro ugite no muhaka bũrũri uhimbirie mitambo ya ukinyaniria wa kiriu. Let us all therefore, ladies and gentlemen, join hands, collaborate and commit to leveraging innovation and digital technology to overcome the pressing challenges of our time for the benefit of our future generations. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wajiko. Na tugithie na mbere andu aria mari na mawathe kaunti-ini ya Embu nao ni macakaite ni undu wa kwaga gukuruhanio thiini wa tabarĩra citiganite cia thirikari, na riu ni mahoete makorwo magikuruhanio kuona ni makoragwo mono makiria ni makoragwo magĩikio nja hoka ni mathugunda ma gutua matua matiganite kuria bunge-ini. Ningi ni mahoete gukoragwo kamiti-ini cia urugamiriri wa sub county guothe na niguo gutigirira ati ni marugamirira aikari aingi na aria makoragwo na mawathe guku mateta mao riu makagia na mweke wa kuiguika. What administrators is very crucial to inclusion of PWDs. According to the County Government Act, Section 50G and Section 51G, sub-county administrators and ward administrators are responsible for, and I quote, coordination and facilitation of citizen participation in development policies and plans and delivery of services. End of quote. Additionally, as the head of county government at sub-county level, the administrators are expected to include persons with disabilities in non-development committees. However, this is not the case in Embu. Pia kama county inaajiri watu wa CHP, community health promoters, kama vile president alisema, pia walemavu wakuwe hapo, sababu kama yule anajiweza anaenda kitu kama kilomita 5, pia mlemavu akienda hata kama ni kilomita 2 au 1, aangalie vile watu wako, sababu kuna walemavu wengi pia wamevichwa na huko. Walemavu tunataka kuhusishwa kwa maneno ya public participation, na kusema kuhusishwa si kuangalia pande moja ya ulemavu, waangalie ulemavu aina. Tathie na mbere na gikundi kimwe gia kuruirira ihoto cia umundu kuma kuria kaunti-ini ya Embu nao ni mekiranire ngirimiti na ruhonge rwa thirikari rwa kugitira aira neruo Witness Protection Agency aniguo guteithiriria na kugitira ihoto cia muingi, na kuria riboti makiria maigana rimwe cia kunwo kwa ihoto cia muingi ciandikithitio kurio. Makiaria hingo ya kurugurio gwa gikundi gia Stars of Hope and Social Justice, murugamiriri wa gikundi giki Taratiso Kawe augite ati kwambiririo gwa gikundi giki ni guguteithiriria muno muingi na gukoragwo matekumaka hingo ria maraheana wira igoti-ini. Kuringana na gikundi gia kuruira ivoto cia umundu kia Stars of Hope and Social Justice, cieko cia kunanga ivoto cia umundu ni ironekana na gikiro kinene kaunti ya Embu, na nyingi cia cio itirarumirirwa na ukinyaniru ni mvunge cia thirikari iria ina uigiriki wa kwigitira. Ciana nini igakorwo nicio iranyarirwo muno ni aciari wana kana andu aria mena itemi ria kumarera, guku atumia ndigwa magikorwo mayakari kunyarirwo ni ruriri makiria maundu ri makuga indo cia thuri yao kuria mavikite. Andu aria matigirwe mataya thuri marakinyirirwa ni society uguo yonthe ikarie, magakinyirirwa ni mawatho maria maikuo, magakinyirirwa oni kurigwa ni uria magwika ignorance ya mundu, magakinyirirwa ni family brothers ni engi muno maigo ku street iri widows menukire mengatirwe kuria mari mengatwa ni brothers kana sisters ni ndu waigo woguo makaura ta mwana wa kamwanake ni ranyitwa kia vinya ta mwana wa kamwiritu ni andu aria maiva kuvi nao cieko icio gitwikania nginya gwa andu akuru na aria maina thina wa meciria na aria maturite na mawathe. By the way, boys ni ira tuika defiled equally with girls.
oyagituika raped boys in the environment. Unfortunately, the boy child ndabata kuripota uria kirwo ni akire na thine murizage na riria gakura yakura tai mundu murume stable muno ananda kaiga muzi wega ni undu uria wa murire riria ai munini ndwatuika so kuringana na taraticio rerikawe uria ni director wa gikundi giki oroto wa mweri ni barakinyanicie kwigana rimwe cia kunangwo kwa ivoto cia kiumundu huko akiuga niguo gukinyira ivoto makagitagira aira. Kesi mingi asikuangi sinafika kwetu na zingine hata sifiki kwa polisi, hata zingine hasifiki kwa chifu, na zile zinafika kwa polisi, zile zinafika kwa chifu, zingine hasifiki kwetu. Lakini sasa tunauliza wananchi, usikae ukiumia ukiwa na jambo lolote linakuumiza ya kwa sababu ya kufinyiriwa haki zao. Utungata wa gikundi gia Stars of Hope and Social Justice ukarutagwa kwi mwingi na ngwataniro na ruvongo rwa kugitira ira utaima rivi thini wa kaunti 5 iri gitarurikia irathiro ria bururi. Sana kesi nyingine zinapotea kwa kotini kwa sababu ma witnesses wanaotishwa, wanaachilia ama wanapatiwa pesa, mtu anaambiwa maneno ni mawili, either uchukue pesa ama tuende na wewe au vitu kama hizo, vitisho. Vanduri va Kameme TV ni kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi. Na riboti iyo ya fundi niwe gutuithiraniria mohoro Gitau muthenya wa umuthi ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura mohoro mangi ni mathaini ma hwaini thaa imwe ro ndumwe na thaa 3 ni njitagwo Gicimo Tuma na Nyambura Mwore wa Muca ugie na miarahuko miega. Kameme TV.